Rere nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo thie na mbere na kũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Thikũ-inĩ thutha wa ambunge ethĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi Babu Owino kuga marĩ na mũbango wa gũthita thukuru cia ngathĩ ya igũrũ nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma bithi matarĩ na itũmi nginyanĩru. Rĩu Vice Chancellor wa University ya Embu Daniel Mugendi nĩ aingĩrĩire ndeto-inĩ ĩno. Akiaria Mugendi augĩte thukuru ciongereire marĩhi kana ciongereire marĩhi ĩndĩ no gwĩka mekĩte ũguo nĩguo gũkorwo cigĩkinyanĩria motungata marĩa makoretwo makĩnĩra aciari. Now, if you look like what the government has given us this year, if you take the DUC and everything together, you find the government has only given us something like 150,000. The students are paying something like 16,000. So you still find it's only maybe 2/3 of the cost that is being catered for. One of the proposals we have asked is that increase capitation. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma ahũri biacara ngiri igĩrĩ kuma thoko ya Ngong thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ mathamĩtio nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ya kĩrĩu thoko-inĩ ĩno. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũthamia onjoria aya, Minister wa mabarabara na mĩakorwe James Macharia augĩte waki wa thoko ĩno ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio ũgakorwo ũkĩambĩrĩria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũhe mweke onjoria aya gũkorwo magĩcoka thoko-inĩ ĩno. Ũiguano gatagatĩ ga thirikari na onjoria aya ũkinyanĩire thutha wa ndũgamano ya ihinda rĩa mĩeri ĩna na ĩrĩa ĩkoretwo ĩcerithĩtie waki mwerũ wa thoko ĩno. Hadi mnajua itachukua wafanyi biashara kama 2,000. Kwa hivyo wale watu walikuwa kule jiani matope, sasa hiyo ni historia. Wacha basi nitangaze kwamba weekend hii watu watoe mali yao, na Waziri Kilogwa, nataka kuona mashini doza imesimama hapo ya kufagia hiyo soko Jumatatu. Tukiuma thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ atĩ makĩria ma eka ngiri 100 cia mũtitũ wa Mount Kenya nĩ ithũkangĩtio nĩ mwaki na ũrĩa ũkoretwo ũgĩakana mũtitũ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mwaki ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Lake Ellis thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi ũkoretwo ũgĩtamba thĩinĩ wa kaunti ingĩ ta Embu, Laikipia na Kirinyaga na iria ikoretwo ihutĩtio nĩ kĩrĩma gĩkĩ. Kuma mũthenya wa ira honge itiganĩte arĩ hamwe na ndege cia mbirarũ nĩ imwe iria ikoretwo ikinyitanĩra nĩguo kũhĩtana na ũtheremu wa mwaki ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie Jumamothi hetũku. This time in the year we are combating some of the worst fires on Mount Kenya and as well as Aberdare together with our partner Kenya Forest Service. We have personnel who are using fire sweaters. We have chopper which is using helicopter which is using a Bambi bucket. We have a fixed wing aircraft which has a tank or an air tanker that is dropping water on the fires, and so far today the aircraft has done like more than 10 airdrops. The fire has not interfered with the tourism activities, especially the people hiking up on the mountain or visiting the various tourist activities in the park, except the first day when it started, when some people going down the Chogoria route had actually to wait for some time. Na ribotio kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩo ĩkũhe kanya ga kwamba gwĩkĩria oro hanini. Tũgĩthiĩ tũkĩone ndũmĩrĩri citiganĩte cia wonjoria. Tũgĩcokereria nĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.